Kamiti ĩno kugerera muikarĩri gĩtĩ wayo Victor Munyaka yugĩte mathako ma Safari Rally nĩ maheirwo mbeca nyingĩ mũno ikiringithanio na mathako marĩa mangĩ mathakagwo gũkũ bũrũri-inĩ. Mumemba wa kamiti ĩno Jane Chebaibai augĩte nĩ ũndũ wa kĩeha kuona mĩthako ĩrĩa augĩte no ĩhote gwĩkua ikĩheo kĩgĩna kĩnene gũkĩra iria ikuruhanagia mũingĩ wa gĩkĩro gĩa thĩ nĩguo kwendia bũrũri ũyũ kũrĩ mabũrũri ma nanja, na augĩte ũũ thutha wa mwandĩki ũyũ mũkaru kuga President Uhuru wa Kenyatta arĩ na itanya rĩa kwendia bũrũri ũyũ kĩũgendi kugerera mũthako wa Safari Rally. Spoti ya kukimbia, mpira na kadhalika inaweza tusaidia kuuza Kenya nchi zingine. Hii academy malizike, stadium ziishe, sisi tutakuwa tumesaidika. Akekirimi Kaberia augĩte ministry yake ndĩrĩ mũthako ĩthutukanĩtie, akiuga timu 17 cia mĩthako ngũrani nĩ ikoretwo igĩtirĩrĩrwo nĩ thirikari kugerera kĩgĩna gĩa Sports Fund. We have had 17 activities that have been funded so far through the Sports Fund. The most significant for me being the payment of all the areas of the cash awards for the athletes from 2010 to date. Kaberia augĩte mũigana wa ciringi milioni 181 cia kuma kĩgĩna-inĩ gĩkĩ gĩa Sports Fund nĩ kĩhũthĩkĩte kũrĩha athaki matanyihĩire 3,000 arĩa thirikari yarĩ na mathirĩ mao ma gatagatĩ-inĩ ka mwaka wa 2010 na 2019, no kamĩtĩ ĩno yugĩte ndeto ĩno ndĩrĩ ĩrarĩka kĩhinyio. Kuna wale wamelipwa na kuna wenye hawajalipwa. Kwa hivyo ni vizuri mahali popote walipo wanajua walipata medali na kwamba hawajalipwa fedha, ni vizuri pia kama wangekuja waseme kwamba hawajalipwa ili tuwasaidie. Ni vizuri kwamba fedha ziko, serikali ishatoa pesa, kwa hapo hamna tatizo. Kwa hivyo ni vizuri tu wale labda wako mashinani hawana habari ama labda wana habari wenyewe hawajajitokeza. Ni vizuri kama wamejitokeza ili tunapofunga mwaka huu pia tukue tumemalizana na haya. Mwandĩki ũyũ mũkaru thĩinĩ wa ministry ya mathako augĩte macindano macio ma Safari Rally mahũthĩrire mũigana wa ciringi milioni 449 iria araremirwo gũtarĩria kamĩtĩ ĩno ũrĩa ciahũthĩkire, na kumana na ũguo arahoire kamĩtĩ ĩno kũmũhe ihinda nĩguo riboti ĩyo ĩkorwo yarĩka na thutha ũcio amĩige kĩng'ang'a-inĩ. Board has not been able to give us the details of the funding and the budget lines. So we have requested that they furnish the committee with the details within a week so that we may know that the public money has not been lost. We finished this event. If the committee allows, we provide you a full detailed report of what we did, who did what, where it was done, and when it was done, and we own it. But right now, a lot of the things that we will be giving will be half done. Allow us the time, because we're in the process of finalizing. Let us finish it. You don't spend and come on audit later. You should have something to tell us. We did A, B, C, D. This is government money. Yes. We cannot spend it like our pocket money. So let us see how you spend the money. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno nĩorotete thirikari akiuga ona thengia wa mũtaratara wa watho wa kwambĩkwo kwa mathukuru kana academies 290 ma gũthomithia mathako ngũrani kũrĩ arĩa mena iheo kũhĩtũkio nĩ mbunge ya bũrũri, thirikari nene ndĩrĩ ĩranjia mũbango ũyũ. The allocation from the Sports, Arts and Social Development Fund towards supporting Safari Rally Kenya did not meet the criteria of priority. Because you can imagine Safari Rally is like a private club, but government gave it a lot of money, more than 440 million at once for a 3-day event. So this committee is very interested to understand the nitty-gritties of those activities as funded and the budget lines, so that we established there was no money lost. Wendi witũ twĩta kamĩtĩ nĩ atĩ mbeca iria ciho thĩinĩ wa Sports Fund korwo imwe ciacio no cichanĩragwo harĩ gũthiĩ harĩ Sports Academy, nĩ tũgũtigĩrĩra atĩ nĩ twahutia youth aitũ na to create mawĩra na career kuhĩtũkĩra ũhoro wa sports. Na maya nĩmo maũndũ marĩa maratwĩra rĩrĩa twĩ mashinani ndĩ haha thĩinĩ wa Gatũndũ North ngĩma represent mena bata mũno na twĩna iheo nyingĩ mũno ũhoro-inĩ wa mathako, na tũngĩhũthĩra mbeca icio ũguo nĩ ũhoro wa bata mũno. Oho mũikarĩri gĩtĩ ũyũ augĩte kamĩtĩ yake nĩ gũthuthuria academy ĩrĩa ĩrakwo mwena wa Kasarani Nairobi, ĩrĩa nginyagia rĩu ĩhũthĩrĩte mũigana wa ciringi milioni 877 ona itarĩ ndĩku. Handũ-inĩ ha kũmbũra Mbĩri, Inooro TV kuma Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ The Captain Festus Lango.